Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne mahwatio watia matawa manyu adugiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka mata wane mahwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka mata wane mahwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka mata wane mahwatio watia imata wamanyu
Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV. Njĩtagwo Archbishop John Githire wa Nding'uri, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra kwĩroragĩra Theophilus TV. Ũrutani wa ma, ũhoro ũrĩa wa ma, kiugo kĩa ma, kĩrĩa kĩohoraga, kĩrĩa gĩteithagia. Wĩrorere Theophilus TV, ũhoro mũkinyanĩru, ũhoro wa Ngai, kiugo kĩa Ngai. Ũngĩkĩona ha o thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, ũgĩthomerwo thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Menya nĩwe ũthurĩtwo, nĩwe wamũrĩtwo, nawe ũtue matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ũrutani witũ, ũheani witũ wa ũhoro ũkoragwo umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, Ngai akũhotanĩre, ona wĩ mwana mũnyinyi. Ũkĩrorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. God bless you. God bless you. God bless you. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai atũhe ũguũri ũrĩa wa ma, na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma, nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesũ akomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesũ akamacokeria na njĩra hũthũ. Ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Ona kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ. Aya, konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga onawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya, ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩcũgagio, ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra, atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngakorwo ngĩnyitanĩra nawe, ngakorwo ngĩtwarana nawe, na ngakorwo ngĩũmanĩrĩria hamwe na inyuĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. We ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ndĩmwĩraga mũtigakuage ngoro kana mũkamakio nĩ ũndũ. Gĩagai na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũcokanĩrie na tũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai witũ arĩ nayo kuma kiugo-inĩ gĩake gĩtheru, kuma ibuku-inĩ rĩake rĩtheru. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩroiga atĩa? Jesu kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, gũkorwo ndĩho ngĩaria kiugo gĩaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa kũmetĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo meho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩa mahoya ma rũcinĩ, na gũkorwo matuĩte matua mega na marũmu ma gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, wĩhokeku-inĩ waku, njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ twacokia ngatho. Mĩthingi yothe ya Saitani, mĩthingi yothe ya mũcukani, mĩthingi yothe ya ndamathia ĩrĩa ĩngĩharĩrĩria ita rĩa mbara nĩ ũmĩng'aũranĩtie. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndatheria rĩtwa rĩrĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai, ndatheria Theophilus Media Limited na thakame ya Gatũrũme, ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai wakwa, mwathani wakwa, wenjeire kanitha waku. Gĩthima gĩkoragwo mũgũnda-inĩ wa mwene, no kĩnyotoraga andũ aingĩ. Gĩthima nĩ gĩkoragwo kiumĩte mĩtitũ-inĩ, Ngai no nĩ kĩnyotoraga nyamũ cia gĩthaka. Mwei wa gĩthima, wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũkĩharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũgĩũka kũrika kuo gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtũnyotore nyota wa thĩ ĩno, ngumo cia thĩ ĩno, ũtũnyotore mwĩtĩo wa thĩ ĩno, ona ũtũnyotore waganu wa thĩ ĩno, ũrĩu na ũmaraya na ũtharia, ũke ũtũnyotore nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũka ũtũnyotore ũhoi wa mĩhianano, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũkaigue thĩna kũharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩ tũkũnyitĩte ũgeni na nĩwe mwene kĩo, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega,
Nindakwambararia muno Jesu kigongona githeru. Tutire hindi tukuinamirira mihianano, tutire hindi tukuinamirira andu mena mwiri na thakame wira-ini uyu, tutire hindi tukuinamirira andu aria mari igweta na aria mari ngumo na itonga cia thi. Tukuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uthamaki wa Ngai nducenjagia na ndugarurukaga, no uturo wa thi ni wa mahinda na mathaa. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, tondu ona utonga wa thi ni uthiraga, andu makabaca na makagwa, no kiugo giaku gutiri hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Nikio twehoka kiugo giaku, nikio twehoka unene waku, nikio twehoka uthamaki waku. Wi Ngai iguru ria maundu mothe. Tweiga hariwe tugikwira ni thengio, tweiga hariwe tugikwambararia na tugikugoca. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wathani wako
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ ndakena ndamuona inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndakena ndamenya mũrĩ na thayũ wa Mwathani na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Nĩ ndona Stephen Muguti akĩnjĩra arĩ o kũrĩa UK na nĩ thaa 9:23. Ndakena ndona Julia Njirũ, Wanjirũ wa Njahĩ, Sara Wanja, Waithĩra Njora, Jeff Liam, Janet Bogo, Nancy Kamau, Virginia Wanjiku, Jane Kafusho. Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno, na arĩ othe marĩ thĩinĩ wa online, arĩ othe marĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Lois Damayo, Lucy Wanjiru, Gertrude Priscilla, God bless you. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Elizabeth Kĩari to ndagĩkuona, George Kĩari ũrĩ okuo, Sarah Chilton Mũrkiri okuo na thayũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Liz Kam, Benedicta Ndegwa, Ngai amũrathime. Inyuothe mũrĩ arata magegania na mũrĩ andũ a Ngai, na andũ a Ngai mageragĩra rũgendo rũmwe, barabara nĩ ĩmwe ya kũringia Isiraeli, na nĩ ya maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Barabara nĩ ĩmwe ya kũringia Mũisiraeli, na Mũisiraeli aringa na rũgendo-inĩ Ngai nĩ ekaga ũndũ. Nĩ ndona Mary Macharia akiuga atĩrĩ, Bishop, hoera mathĩna ma nda mathire na nĩ ngũhona. Hoera mathĩna ma nda mathire na nĩ ngũhona. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, ndanekera na Mary Macharia moko-inĩ maku. Igĩrĩra guoko gwaku kuorio nda-inĩ ĩyo yaku Mary Macharia, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Gũtiramakania harĩa Mary Macharia rĩ, no ndarĩria ndeno ya Mary Macharia, ndamĩarĩria rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamĩarĩria kũhona. Hamwe nayo mũrĩithi mwega, ririkana Mary Macharia. Ndathengia ruo rũrũ tondũ we nĩ ũhete hinya na ũhoti. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra mahinya marĩa ũtũhete, tondũ wĩtagwo Ngai. Arĩ othe arwaru rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndaria kũhona kũgerera harĩ Mary Macharia. Arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndohora arĩa mohetwo nĩ cioho cia ndwari cia kĩmerera, ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa marwarĩte ndwari cia mawaganu. Ngai mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wanjarĩria na mũgambo mũnene matũ-inĩ makwa, nĩ kũrĩ andũ marohoka, nĩ kũrĩ andũ marahona, na nĩ kũrĩ ũndũ ũreka. Nĩ thengiũ Ngai we wĩtĩithagia na wĩgocithagia. Nĩ thengiũ Ngai we wohoraga arĩa mohetwo nĩ Shaitani. Nĩ thengiũ Ngai we ũhonokagia arĩa marorete kũninwo nĩ mĩrimũ. Jesũ mũthamaki nĩ thengiũ, tondũ nĩ ngũigua mũgambo waku kũna atĩ kũrĩ ũndũ ũreka. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene mũrĩithi mwega atĩ
atĩ wĩra ũyũ nĩ wa ũgarũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ihinda rĩa arwaru mahone, nĩ ihinda rĩa andũ mataũkwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa andũ matige itherũ wĩra-inĩ waku. Ũyũ ti wĩra wa mĩtheko, ũyũ ti wĩra wa mathekania, ũyũ nĩ wĩra wa gũgũtĩithia, nĩ wĩra wa gũkũgocithia, na wĩra wa gũkwambararithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũgũkena wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ nĩ ngũnyararithia mĩhianano yothe, nĩ ngwagĩra kĩene mĩhianano yothe. Mĩrimũ ĩrĩa yohete andũ aku nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndicibataire, bataire nĩ kiugo gĩaku, Roho waku Mũtheru na hinya waku mũingĩ. Wĩgocithie mathibitarĩ-inĩ, wĩgocithie mathibitarĩ-inĩ thĩ ĩno yothe nĩ tondũ nĩ yaku. Arĩa arwaru mahone, arĩa metĩkĩtie moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ mohoretwo, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa andũ aya marwarĩte, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ. Wĩgocithie thĩinĩ wa itanda-inĩ cia andũ aya, wĩgocithie thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ maya. Arahũra mĩoyo ĩno, arahũra mĩoyo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩtagwo Ngai, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Nĩ thengio Ngai, nĩ kũrĩ aingĩ haha maroneka marĩ agima, no ti agima, nĩ mĩrimũ ya ngoro marwarĩte. Angĩ ngoro ciao nĩ cinamĩte, meciria mao nĩ mahagaigĩte nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre. Ndagarũrania mĩikarĩre ya andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie we mũrĩithi mwega mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai, wĩonanie, ringa ciama ciaku rũcinĩ rũrũ na maciamũkĩre, na marute ũira moige ũrĩa Ngai ekĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kuona Jesũ agĩthĩnio hau
maitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Munyita mamwana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngukwigirama akinama akirira aririkana uguo. Pilatu kayo tari thoni nirio gwika maitia watiga mwathani waku waiyukia na Saitani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ni wega Ngai aririkane andu ake na mutiguthie gwetha ciama ci moko-ini manyu cie kigongona-ini kiria muri thiini wakio na nitwihaririirie muno Ngai atuhuthire ta kindu giake kia wira. Ngai ni Ngai na Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga. Uguo andu aria marwarite othe ni mekuhona, aria mekugerera kigongona-ini kia Ngai, aria mekugerera kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona aria mui ni maturite maria arwaru Ngai ni ekugarura miturire yao, na riri ni ihinda ria Ngai kwigocithia. Mwathani arogocwo. Na nindirikaraga ngimuririkanagia
na nĩ ndĩrĩikaraga ngĩmũhingũraga maitho ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ ihinda. Na nĩ ũgwati mũnene mũno we gũkorwo ũkĩũria kũrathiĩ atĩa na kũhana atĩa. Ũbatiĩ gũkorwo wĩ rebo-inĩ ya gũtarĩrio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩna wĩra ũrĩa Ngai ekũrutana nĩ ekũũrutana, nĩ mũkũwĩonera. Kwĩna ũhotani ũrĩa Ngai witũ ekuonania na nĩ mũkũwĩonera. Na Ngai witũ ndarĩ guoya ta ithuĩ. Tũkĩigua guoya we ndaiguaga. Bwana asifiwe sana. Tũkĩingĩra kĩgeranio-inĩ we ndaingĩraga kĩgeranio-inĩ, tondũ ahotanire tene. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ ihinda nginya rĩarĩa me itanda-inĩ mohorwo. Nĩ ihinda nginya rĩarĩa me mĩrimũ-inĩ makinyĩte mũthia makoneka ta matangĩũkĩra, mokĩre moige Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa nginya arĩa moinĩkangĩte moko na mahĩndĩ magoce Ngai witũ mahĩndĩ mao manyitanĩte. Bwana asifiwe sana. Na tũtirĩ ciama tũragĩra kusimu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kuo. Gũtirĩ gũtrain andũ arĩa arwaru moige nĩ mahonio, mũgũkorwo mwĩnao kwanyu mĩciĩ, mũgũkorwo mwĩnao mathibitarĩ-inĩ, na aingĩ anyu megũkorwo metereire aratao makue, megũkorwo metereire arĩa maciaranĩirwo makue, no Ngai amacokerie muoyo. Aciari anyu aingĩ megũkorwo metereire makue, mũgũkorwo metereire makue tondũ atĩ nĩ aninu mĩaka, ti aninu matukũ. Maya nĩ mahinda ma Ngai gwĩkĩra kanitha hinya. Maya nĩ mahinda ma Ngai kwanĩrĩra arĩ we atũhũthĩrĩte ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire kanitha nĩ waingĩrio ihinda rĩa thaburi, na ihinda rĩa thaburi ũhotani ũkaga moko-inĩ ma andũ arĩa me gĩthaka, arĩa me kũrĩa mwĩhĩrĩto-inĩ nĩ kwĩrorera maĩroragĩra. Bwana asifiwe sana. Tũticereirwo nĩ ũndũ, Saitani nĩwe ũceragĩrwo. Ngai witũ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na Ngai witũ okaga mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngwenda kũmũruta ũndũ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 19, na tũtigũthoma yothe, no ũmĩthome yothe. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngwenda tũingĩre nawe tondũ ithuĩ twĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia, no nĩ ngwenda gũkũruta ũndũ ta mũrata. Nĩ ngwenda gũkũruta ũndũ ta mũrata wa Ngai, ũrĩa ndĩraigua Roho wa Ngai akĩnihimisha ngũrute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na wanyita na wataũkwo, Ngai akũrathime. Misiri ũnyite mũno, nĩ mathĩna marĩ kuo, nĩ mĩrimũ yarĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maruo marĩ kuo, nĩ kĩherithanio kĩarĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wandĩka maũndũ macio mana. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Misiri rĩ, ndakwĩra nakĩ kĩarĩ kuo. Nĩ moritũ marĩkũ marĩ Misiri? Nĩ mathĩna marĩkũ marĩ Misiri?
nĩ kĩherithanio kĩhana atĩa kĩarĩ Misiri, na nĩa maherithagio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Kwarĩ ruo, kwarĩ mathĩna, kwarĩ kĩherithanio kĩnene, no thĩinĩ wa kũu Misiri rĩ, nĩ gwakĩtwo kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na gĩtiakũrire a Misiri, gĩtiateithirie a Misiri, gĩateithirie andũ arĩa marĩ a Ngai kũna, gĩateithirie andũ arĩa mathurĩtwo kũna. No ũrĩa watongoragia Aisiraeli wetagwo Musa, niwe wanengeretwo mũthĩgi nĩ Ngai atongorie Isiraeli. Firaũni ona akĩrwo rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makandungatĩre. Ndamenyaga ũguo nĩ kuuga atĩa. Rekereria andũ akwa mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Matiamenyaga ũguo nĩ atĩa. Matigago haiyaka kwĩ Ngai ingĩ. Tondũ Ngai cia mwĩtĩo ciaihũrĩte Misiri, Ngai cia mwĩgano na cia mwĩonanio ciaihũrĩte Misiri, Ngai cia hinga ciaihũrĩte Misiri, Ngai cia mathĩna na maruo na kĩherithanio ciaihũrĩte Misiri. Bwana asifiwe sana. No we ta mũndũ wa Ngai, nĩ ndĩrenda gũkũruta ũndũ kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. No twĩke ũteithio harĩ we wĩra-inĩ wothe wa Ngai, na wambĩrĩrie ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno waigua. Rĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio. No rĩu to nĩ mũmenyete rĩ, nĩ gwathwo mũrathwo. Bwana asifiwe sana. Ndanamwĩra maingĩ mũtikanahũthie kĩgongona gĩkĩ atĩ to nĩ kĩa online, tondũ online gũkĩrĩ maũndũ maingĩ. Mũtikanaire kiugo gĩkĩ, na mũtirĩ mwaira, mũtirĩ mwahũthia, mũtirĩ mwanyarara, mũtirĩ mwagira wĩra wa Ngai kĩene, tiga ndaimono iria igĩtũmagwo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa Isaia 19, tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia harĩa tũkinyĩtie. Isaia 19 na twakinya hau tuge amen. Kareke twambĩrĩrie harĩa 16. Tutigũthoma yothe, reke twambe tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũthenya ũcio rĩ, Amisiri magatuĩka o ta andũ anja, mainaine nĩ guoya, nĩ ũndũ wa gũthũngũthio gwa guoko kwa Jehova mũnene wa ita, kũrĩa akamathũngũthĩria. Ugai amen. Ũngĩkona Biblia-inĩ ngũtare na ngwĩre kiugo kĩhũthĩrĩtwo mũndũ wa nja, ndũkanaigue thĩna kana ũigue kũrakara, no nĩ aringithanagio na maũndũ maingĩ mũno. Haha araringithanio na guoya, araringithanio na guoya. Bwana asifiwe sana. Na tigani rĩu mũtumia tene ahanaga mũndũ wĩ guoya, no mũtirĩ guoya ũrĩa thĩ ĩciragia. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũcio rĩ, Amisiri magatuĩka o ta andũ anja, mainaine nĩ guoya, nĩ ũndũ wa gũthũngũthio gwa guoko kwa Jehova mũnene wa ita, kũrĩa akamathũngũthia.
nĩ twanyitanĩra. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 17. Bũrũri wa Juda ũgatuĩka ta wĩ itua-nda harĩ Amisiri, nake mũndũ o wothe wao ũrĩa ũkagweterwo ũhoro waguo nĩagetigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gwĩka kuo agĩgũkĩrĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona bũrũri wa Juda ũgatuĩka ta wĩ itua-nda harĩ Amisiri, nake mũndũ o wothe wao ũrĩa ũkagweterwo ũhoro waguo nĩagetigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gwĩka kuo agĩgũkĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩra matũũra mamwe, nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩra makanitha mamwe, nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩra andũ amwe marĩ igweta, tondũ rĩrĩa guoko kwa Jehova gũgũtambũrũka, ariũ na arĩ ithe witũ, ũgũtuĩka ũndũ wa kũguoyohania, ũgũtuĩka ũndũ wĩ itua-nda, na ndwĩthiĩ mũno, ndwĩthiĩ mũno. Haya, ta thikĩrĩria ũigue. Mũthenya ũcio rĩ, gũkagĩa matũũra matano bũrũri wa Misiri marĩa makaragio mwarĩrie wa Kanani, gũkĩhĩtagwo mwĩhĩtwa wa atĩ andũ amo marĩtungatagĩra Jehova mũnene wa ita. Matũũra mainainio nĩ kũrĩ andũ mekwarĩria mwarĩrie wa Kanani, nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrĩrwo nĩme, nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrĩrwo maũndũ, nĩ kũrĩ andũ mekũgarũrĩrwo mĩario. Bwana asifiwe sana. Marie mwarĩrie wa Kanani, gũkĩhĩtagwo mwĩhĩtwa wa atĩ andũ amo marĩtungatagĩra Jehova mũnene wa ita. Na itũũra rĩmwe ũthikĩrĩrie, tondũ we nĩ wĩũĩ itũũra rĩrĩa ũratongoria, nĩ wĩũĩ itũũra rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, na itũũra rĩmwe rĩamo rĩgetagwo itũũra rĩa kũninanwo. He matũũra ma kũninwo kĩroho, ariũ na arĩ ithe witũ. He matũũra andũ me thĩinĩ wamo na nĩ aingĩ mũno na mena ũingĩ mũnene, no nĩ rĩa kũninwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No kũu thĩinĩ nĩ kũrĩ na matigari ma wĩra wa Ngai marĩa Ngai araigua ruo nĩ tondũ wamo. Bwana asifiwe sana. Marĩa Ngai aharĩrĩirie gũthara, na angĩkorwo iburi nĩrĩo rĩhumbĩrĩte mũndũ wa Ngai akaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ rĩgũthenga, nĩgetha wĩ ũguũrio ũthengie itũũra rĩa kũninanwo, nĩgetha wĩ ũgĩrwo warie gĩ-Kanani, tondũ nĩ njĩra ũhĩtĩtie ũkaingĩra harĩa hatakwagĩrĩire. No twage gũtaũkwo, no ũndũ ũyũ ũgĩgoka kũhinga nĩ mũgũtaũkwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 19. Na haha nĩho tũrĩ. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri, na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũthenya ũcio nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri, gatagatĩ, na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Jehova.
ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩgongona nĩ kĩhandagwo mĩrimũ-inĩ na gĩkamera. Kĩgongona nĩ kĩhandagwo ruo-inĩ na gĩkamera. Kĩgongona nĩ kĩhandagwo kĩherithanio-inĩ na gĩgatũgĩra. Gatagatĩ-inĩ ga thũ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ igweta, gatagatĩ-inĩ ka ruo, kĩgongona kĩa Ngai gĩtiakagwo faraganya-inĩ, gĩtiakagwo o kũrĩa gũtũgĩru wiki. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Gĩakagwo ruo-inĩ, gĩakagwo thĩna-inĩ, gĩakagwo kĩherithanio-inĩ, gĩakagwo gĩcambanio-inĩ harĩa Misiri gatagatĩ. Mĩrimũ yothe ĩgakorwo nĩ yang'ethera Misiri. Mĩrimũ yothe ĩgakorwo nĩ ya mathĩna mothe magakorwo nĩ mang'ethera Misiri. No thĩinĩ wa hau gatagatĩ ka Misiri kwĩna kĩgongona kĩa Ngai, kwĩna hinya wa Ngai, kwĩna ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũingĩra kamũra-inĩ ka 20. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo kana nĩ tũũrĩirwo, tondũ ndingĩenda tũũrĩrwo. Nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria, nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmagitĩri na amahonokie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerere hani kamũra-inĩ ka 20. Nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri. Nĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Gwĩ kĩgongona kĩa Jehova. Nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria, nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmagitĩri na amahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngwaragĩrio nakĩo nĩ Ngai ũtukũ, ngĩrwo arahũka ngũhe ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩa ũrĩ, na wĩre andũ arĩa makũiguaga na arĩa magũthikagĩrĩria na andũ arĩa manyenda, nĩ niĩ Ngai ndũmaga kĩgongona gĩakwo Misiri. Nĩ niĩ ndatũmire gĩgakwo Misiri gatagatĩ, no a Misiri matiagĩtaũkirwo, a Misiri matiakĩmenyire. Nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga kĩgongona gĩakwo thĩinĩ wa itũũra irume nĩgetha ndĩgocithie. Nĩ niĩ ndũmaga kĩgongona gĩakwa kĩnyararwo
na kinyururio nigetha ndigocithie. Nĩ niĩ Ngai ndumaga andũ arĩa ndĩaine nao magerere kĩnyararo-inĩ, magerere ruo-inĩ, magerere mĩrimũ-inĩ nigetha ndĩgocithie. Mũrenda Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Ngai ũyũ agĩtũma kĩgongona gĩakwo bũrũri mũrume, gĩakwo bũrũri wa ũhoi wa mĩhianano, gĩakwo bũrũri ũraherithia kĩrĩa Ngai amũrĩte na agathura, no nĩgetha nginya athamaki a bũrũri wa Misiri mamenye Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai. Ũhoro ũrĩa ndĩmũheaga nĩ mũritũ, na nĩ ũkũwetha kũndũ kũingĩ na rĩngĩ wage, no ndiroiga no niĩ. No ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũmwe wa marĩa mangĩtaranĩrio na anabii arĩa a Ngai a tene. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, atĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri. Waganu ũrĩa tũthiũrũrũkĩirie bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mehia marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai nĩekumĩria kĩgongona gĩake. Ngai nĩekumĩria andũ arĩa marĩ ake. Nawe tathikĩrĩria na ũigue, we mũgai hamwe na Kristo, we mũgai mũgate wa muoyo, we mũgairwo mũgate wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Handa ruo-inĩ, nĩ thikũ nyinyi itigarĩte, nĩ matukũ manyinyi matigarĩte, nĩ thikũ nyinyi mũno itigarĩte, nĩ mathaa ndĩratara mawega wa Ngai wonekane na andũ othe mataũkwo. Ũyũ nĩ hinya na gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ndikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, ngũrũmĩrĩra Ngai. Ndikũrũmĩrĩra mũingĩ, ngũrũmĩrĩra Ngai. Ndikũrũmĩrĩra itonga ũrĩa ndũrĩte njugĩte na andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo na arĩa mendaga igweta, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ndĩna ngwatanĩro na arĩa mathiaga maru-inĩ, ona mamenyete kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩahandwo mĩigua-inĩ, mamenyete kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩahandwo Misiri, tondũ mwene kĩo areka ũguo nĩgetha egocithie. Nawe nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhanda, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩneana na kwĩhotha harĩ Ngai, nĩ ihinda rĩaku rĩa kuga wĩra ũyũ waku ũkiumĩra no kĩgocithia nĩ wĩra waku. Magongona marĩa marutagwo nĩ Musa kĩrĩma-inĩ, nĩ niĩ ngũmaruta, tondũ nĩ ũtuĩtwo thiritũ ya ariũ a nabii, nĩ ũtuĩtwo thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, no ndũrĩ ũremenya biũ, ona ndũrĩ ũretaũkwo biũ, ona no ũroria thĩna wĩha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkĩra wĩhumbe matharaita maku wega. Ng'ondu na ndũrũme thakame yacio ndingĩkũra kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ gĩakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ mwene kĩo,
nĩ gĩaitĩirwo thakame ya kũigana na thakame theru. Ng'ondu icio cigarũre, ndegwa icio cigarũre, ũcitue kĩrĩa ũgũcitua, ũcitware kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wĩre Ngai wĩra ũyũ nĩ waku, na nĩ ndaũtaũkĩrwo mũno, nĩ ndawona mũno, nĩ ihinda rĩa kũũneana moko-inĩ ma Ngai. Ndwĩtigwo na thutha. Kĩrĩa kĩgayagĩrwo kĩrĩma igũrũ nĩ ũkũgaĩrwo. Iheo iria iheanagwo cia Roho Mũtheru nĩ ũkũheo. Tondũ wa gũtaũkwo, Amisiri metirio nginya midira cia matũ nĩ Mũisiraeli, magĩtio nginya ibini cia maniũrũ nĩ Mũisiraeli, magĩtio nginya bakũri na thaburia ciao cia betha, nake Mũisiraeli agĩtĩkĩrĩka. Ikũra rĩa mbere, ikinya rĩa mbere ni ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ng'ondu iria wĩhithagĩra atĩ no rĩ, njigĩire mũgeni, kũngĩgoka mũgeni wa bata rĩ, gũkũ rĩ nĩ ngamũthĩnjĩra ĩno, ngĩgatua gũthiĩ kũna kũracia rĩ, nĩ ngagũranĩra mũriũ wakwa neno, kana thiĩ cigĩrĩre kĩgongona-inĩ, cigĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ng'ondu ici rĩ njigĩte tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa ngatua gwĩka ũndũ mũnanona, we kĩu wĩhithĩire Ngai nĩ abatarĩtio nĩkĩo, kĩu wĩnyitĩire Ngai nĩ abatarĩtio nĩkĩo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ handĩte kĩgongona Misiri gĩake, na thĩ yothe na bũrũri wothe na andũ othe a thĩ ng'ima moĩ Misiri nĩ kwa mĩhianano, no kwĩna kĩgongona kĩa Ngai gĩkumĩrĩra kũ. Na mũgĩtungati nũ? Nĩwe. Mũkĩmenyereri nũ? Nĩwe. Mũthambia wa kĩgongona na mũhuri wa kĩgongona nũ? Ona kĩrĩ kũu Misiri nĩwe. Na rĩkorwo onokorwo nĩ njaragia na thiomi na thimo mũno, Ngai akũhe ũgĩ na ũtaũku. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 21 thĩinĩ wa Isaia 19:21. Ngwĩre ndigũthoma yothe tondũ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahe. Nĩ njũragia Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, ndathi kwĩra andũ aku atĩa? Thiume rũciũ, ona njũragia rũciũ ngera andũ aku atĩa? Hwaĩ-inĩ kwĩra andũ aku atĩa? Nderwo ndũkeherie kiugo gĩakwa kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ watho. Ndikarie maũndũ makwa, ndikarie maũndũ mangĩ, njarie kiugo kĩa Ngai. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 21. Nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Ti-itherũ makamũinamagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtagĩre mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. Indo ciaku nĩ ibataranĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩu kĩ mĩigua-inĩ, rĩu kĩhandĩtwo gatagatĩ-inĩ ka a Misiri, na mwĩhĩtwa ũrĩa ũkwĩhĩta na kanua o ũhingie. Ndiũĩ kana nĩ twataũkĩrwo. Mũrutĩre Jehova indo cianyu
iria cia bata muno, iria muhithite muno, iria ugaga ona ngiremwo kara icio ndingĩruta. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Jehova wa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ũhingie. Bwana asifiwe sana. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Jehova ũhingie. Mĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩte aingĩ anyu matimĩhingĩtie. Tigai kũrĩa Ngai na mĩromo, na ngoro cianyu na mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩkũraihu nake. Ũyũ ti Ngai wa itherũ, ũyũ ti Ngai wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngũgũcokerera laini ya 21. Atĩ nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, ũthikĩrĩrie, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Ti itherũ we nĩwe ũngĩtũma Mũmisiri ahonoke, we nĩwe ũngĩtũma Mũmisiri etĩkie kwĩ Ngai. Nowe ũkoretwo ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũnyararithia Ngai ũrĩa wendete, tondũ ũrahingia mĩhĩtwa. Na andũ nĩ maritahagĩrwo mũno nĩ kũhingia mĩhĩtwa ya kũruta indo cia Jehova, kũrutĩra Jehova indo ciake. Bwana asifiwe sana. Nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Nao a Misiri acio ariũ na arĩ ithe witũ, nĩwe ũrendwo ũmenyithie Mũmisiri ũrĩa Jehova atariĩ. Misiri nĩ arĩa mahatagĩrĩria wĩra wa Ngai, nĩ arĩa mahatagĩrĩria iheo cia Ngai, nĩ arĩa mahatagĩrĩria ũtungata wa Ngai. Na we nĩwe ũthurĩtwo ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũtũme Mũmisiri ũcio amenye Jehova nĩwe Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ti itherũ makamũinamagĩrĩra makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtagĩre mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. Mũmisiri ona ũrĩa Ngai wa Isiraeli eka egũkinya kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩhandĩtwo gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wao kĩa Ngai wa Isiraeli, marutĩre Jehova indo ciao cia magongona mbere yakuo ũgĩtereraga hau. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhĩtwa ũrĩa mekwĩhĩtĩra Jehova mũige Ngai tũrĩ gũtungataga na ma na roho. Andũ arĩa marĩa Ngai nao macoke na thutha. Wĩmenyerere ndũkahĩtwo nĩ Mũmisiri. Bwana asifiwe sana. Wĩmenyerere ndũgakĩrwo nĩ Mũmisiri. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Andũ aingĩ matihingagia mĩhĩtwa yao, na andũ aingĩ ona makorwo makĩenda gũikara haha magwetwo, ihinda rĩa kũgwetwo na ngumo na gĩtĩo cia thĩ sige kando. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩria ũhoro harĩ ũrĩ, gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kũrũmĩrĩra kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũmĩrĩri ĩno
no nditũ na nĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũhũthĩria ũhoro nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ndũkae gũkĩrwo nĩ Amisiri. Tondũ mataũkwo nĩ Ngai wanyu, nĩ mekũgĩa na mwĩhĩtwa na Ngai, nĩ mekũgĩa na mĩhĩtwa na Ngai, nao nĩ mekũmĩhingia, no we ndũramĩhingia. Bwana asifiwe sana. Naniĩ nĩ gũgũkĩria ndagũkĩria, ndikwenda gũkĩrwo nĩ Mũmisiri, ndikwenda gũkĩrwo nĩ Mũmisiri. Igongona rĩakwa Ngai rĩamũkĩre, maruta makwa Ngai mamũkĩre. Ũkĩhokera kĩgongona gĩaku riri mwerũ, kũrĩa ũkũndũma nĩ ngũthiĩ Ngai, ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga, kũrĩa ũkũnjĩra nyanĩrĩre ũhoro wa ngoga yaku nĩ ngwanĩrĩra. No menyerera Mũmisiri ndagakũhĩte kwanĩrĩra. He kũndũ tũrelaxaga na ũkona mũndũ ũcio nĩ relax. Bwana asifiwe sana. Ũhotani wa Ngai wonekana, hinya wa Ngai wonekana, ũtorania wa Ngai wonekana, Amisiri nĩ megũteng'era. Moige Ngai wanyu nĩ Ngai, Ngai nĩ tũrĩkũhingagĩria. Na haha nĩho andũ mokaga kumbũrĩra, nĩ niĩ ndekĩte ũndũ mũna, nĩ niĩ ndatũmĩte kanitha ũgerere ruo-inĩ, nĩ niĩ ndatũmĩte. Na kaĩ we ũkũmakĩra na refu ĩno ũraigua ũhoro nayo, moka ũmoigithie ihoya rĩa toba. Bwana asifiwe sana. No ũmenyerere o matikana kugithia ihoya rĩa toba. Nawe nĩgetha ũkorwo wĩ refu igũrũ mũno, ndĩraruta arĩithi na athĩnjĩri, no nginya woe indo ciaku cia igongona, no nginya woe igongona rĩaku ũrĩkinyie mbere ya Jehova. Rĩu kwĩruo, rĩu gwĩthĩna, nĩguo ũbatiĩ nĩ kũruta magongona maku. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũtabatiĩ gũcinci atĩ wetereire wone ũrĩa gũgũthiĩ nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru arenda. Bwana asifiwe sana. Thigiriri nĩ kanyamũ kanini koge mũno. Thigiriri keigagĩra mũthithũ hĩndĩ ya ng'aragu yoka. Maandĩko moigaga ĩkongania kandũ kayo, ĩkerĩra kanyamũ kayo, ĩkerĩra ũkahora. Wĩigĩre mũthithũ wa igongona rĩaku. Last week Tuesday, na nĩ ndaririe ũhoro ũcio hĩndĩ ya Monday prayers, na ngĩcokia ngatho mũno nĩ arĩa matetigĩrire na arĩa mokire mahoya. Njikarĩte ũguo ndĩ nyũmba gwakwa, ngĩra Ngai wĩra ũyũ nĩ waku. Ngĩigua ta ngũrwo nĩ hinya, ũira wa kanua gakwa ũgĩtorania, no ndikũrwo nĩ hinya nĩguo. Ndikwagithio thayũ nĩ wĩra ũyũ, tondũ ti niĩ nĩwe. Ngai akĩndũmĩra ndutura, na ti ndutura kĩoneki-inĩ kana kĩroto-inĩ, ndutura live. Haha mbica-inĩ
njikarĩte ũguo dining arĩa magĩcera gwakwa ndĩtiranĩtie ũguo ndĩtiranagia ũguo ngerorera maũndũ, yokire ĩkĩrũgama haha ũguo ĩkĩamba ĩgĩthakathaka ĩkĩrũgama haha ũguo ngĩona ta ngĩrithoriba ũguo ngĩona ndirĩ toro ndirĩ kĩoneki-inĩ nĩ ũndũ life kĩrũgama haha ĩkĩinaina maita matatũ ũguo kĩrũgama haha ũguo ĩkĩinaina maita merĩ ĩgĩthiĩ ĩkĩnyitĩrĩra gĩtĩ kĩrĩa Reverend Rachel aikaragĩra mũico na gatagatĩ na mũico ndutura ya ngire thaka mũno. Kiuga hĩ yũũ nĩ atĩa, ngĩigua hinya wa Ngai mũingĩ mũno. Kiuma hau igĩthiĩ cuma-inĩ cia curtain ngĩmĩrorera ngĩmĩũria rĩu rĩ nĩ woka, nĩ njũĩ ũkaga na njĩra ithatũ, ndutura ĩceraga kũndũ na njĩra ithatũ, ĩceraga handũ he thayũ kana ĩkĩrehe thayũ, Roho Mũtheru wa Ngai na gĩkeno gĩotorania. Bwana asifiwe sana. Yũkaga mũndũ akiumĩra werũ-inĩ kana mũndũ akĩingĩra werũ-inĩ. Nĩguo ndeciririe njoe kamera nyambĩrĩrie gũkĩmĩoya igĩcera nyũmba yothe harĩa haigagwo mĩtu ĩgĩthiĩ kĩũmba mũtu, harĩa haigagwo iria ĩgĩthiĩ kĩũmba iria, harĩa ndambũrũkagia gatĩ gakwa ngakoma ĩgĩthiĩ kĩhurũka ho, harĩa Reverend Rachel aikaraga ĩgĩthiĩ kĩhurũka ho. Ngĩigua nyũmba yothe nĩ yacenjia, yacokire kiuma kũu mũirĩtu ũrĩa tũrugagĩra ĩgĩthiĩ kĩmũmba mũtwe. Ngĩigua nyũmba yothe nĩ yacenjia na gũtirĩ handũ ndũturĩrĩre ta ingĩrire. Ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ warehe thayũ ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa. Ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ warehe gĩkeno ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ wonania wĩ hamwe naniĩ na nĩ wonania wĩ hamwe na mũciĩ wakwa wĩra-inĩ waku. Gũgĩcenjia gũkĩgarũrũka gũkĩhana ta kwĩ ndogo no gũtirĩ ndogo. Rekei ndĩmwĩre itu nĩ rĩrekagĩrĩrio. Mahoya ma last time marĩa ndaheanaga anointing oil ndaiguire ndahutio ciande-inĩ, ona ndeciragia nĩ Reverend Rachel gũka kũnyita, ngĩhũra na kwaria ndĩraria, ngĩhũra mwena ũyũ ngĩona ĩhĩ, ngĩigua mũgambo nĩ niĩ ndĩ hamwe nawe wĩra-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirie kũruta. Nĩguo ndarealizire nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Ngai. Na rekei ndĩmwĩre Ngai ekuo. Ngai ekuo. Ona he mũndũ wanoticire na akĩnjũria, Bishop rĩrĩa ũgũtungataga wĩhũgũrire ũguo nĩkĩ na wehũgũra ũguo? Nĩ kũigua ndahutio, ngĩigua nĩ ndahutio ciande na ndĩ kĩgongona-inĩ na ngĩtaũkwo nĩ araika Ngai, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mũgambo ũrĩa ndaragia nderirwo wĩyũmĩrĩrie,
wĩkĩre hinya ndĩ hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. Nĩkĩo wonaga niĩ ndirĩ guoya, ndingĩtigĩra, tondũ ũrĩa ũnjĩtĩte arĩ hamwe naniĩ nginya mũico wa mahinda. Ruo ruokona thĩna woka, ngĩmenya nĩ kĩgongona kĩraciarĩ kaupia. Arĩa kũinaina rekei mainaine na mũtigathaithe andũ. Hakuna haja ya kupembeleza mtu mzima. Thaithai arĩa ehia maingĩre ũthamaki-inĩ. Arĩa aganu magarũrũke matigane na mawaganu mao. No gũtirĩ na ihinda rĩa gũcokera arĩa marĩ ũhoro-inĩ macokete na thutha. There is no time. Bwana asifiwe sana. Thayũ ũcio Ngai arekereirie thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yakwa ũrogĩa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtũũrani ũcio Ngai atũũranĩtie naguo na egũtũũrania naguo, nĩ egũtũũra atũũranĩtie tondũ nĩ atũũranirie, ũrogĩa na inyuĩ. Na inyuĩ mũgĩe na ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũrutĩra Jehova Ngai witũ magongona. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũiga kando gaku, rĩa kũiga kanyamũ gaku kĩgongona-inĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩhokeka na maruta makĩria ma ũrĩa wanehokeka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩhokeka na icunjĩ rĩa 10 gũkĩra ũrĩa wanehokeka. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuongerera magongona maku ndũgakĩrwo nĩ ya Misiri. Bwana asifiwe sana. Ngai ekuo. Atĩ nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio mamenye ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai. Ndugu, dada, nĩ ihinda rĩa kũhunjia na ciĩko. Rũrĩmĩ nĩ rũhũthũ tũkiuga, mĩario nĩ mĩhũthũ tũkĩaria, no gwĩka gĩko we kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Saitani nĩ akũritũhagĩria rũgendo. Saitani nĩ akũritũhagĩria rũgendo. Na rũgendo nĩruo ndĩrenda gũkũhũthĩria na ũigue na ũnyite kuma ndagĩka-inĩ ĩno nginya idari, nginya rĩrĩa Ngai egwathana. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno na idari nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Atĩ nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Ti-itherũ nĩ makamũinamagĩrĩra makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtagĩre mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. Merĩra Jehova kũmũtungata nĩ mekũmũtungata. Merĩra Jehova kũmũinamagĩrĩra nĩ mekũmũinamĩrĩra. Merĩra Jehova kũmũrutagĩra magongona mao ma mbũri na ma ng'ombe nĩ mekũmũrutĩra, te nĩguo magathĩnjagĩra Jehova. Bwana asifiwe sana. Na wewe ũthamaki-inĩ ndũkahane ta prodigal son. Bwana asifiwe sana. Wewe thĩinĩ wa mũciĩ ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ga 22. Ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri amaherithie, nĩguo acoke amahonie. Nao nĩ magacokerera Jehova, nake etĩkĩre kũigua gũthaithana kũu kwao na amahonie. Bwana asifiwe sana. Wewe thĩinĩ wa mũciĩ menyerera mũciĩ, tondũ ndoiga mũciĩ ndũkae kũũrĩrwo. Wewe thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai menyerera kĩgongona. Wewe thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ menyerera ũhonokio. Wewe thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai menyerera kiugo kĩa Ngai,
tondu na Misiri ni akuire mutharabaini, ona wewe mukuire mutharabaini. Wendi wa Ngai witu ni nginya na Misiri aya mahonoke. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ni mwanyita ari na rithe witu, ni murataũkwo uria ndiroiga. Mutikae kwaria mĩario ĩtarĩ ciĩko. Wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ, nĩ mũthatu, nĩguo James aroiga. Ũrabatara gwĩka gĩko kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũrabatara gwĩka gĩko ũtungata-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Na rĩu waigua wambĩrĩrie rĩu. Ũrabatara kũruta ng'ondu ciaku, mbũri ciaku, ng'ombe ciaku, ũgocithie Ngai nacio. Ici ũigĩire ageni, ici ũigaga cia hĩndĩ ĩrĩa cia gũtravel, cia gwĩka maũndũ marĩkũ? Rutĩra Ngai. Gocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ihinda-inĩ rĩu nĩrĩo tũrĩ, na ndingĩenda tũkĩrwo nĩ ya Misiri, tondu ithuĩ twamũrĩtwo tũgatuo athĩnjĩri. Ndikwenda tũmenyere Ngai. Rekei tũmenyerere uge wa Ngai. Rekei tũmenyerere kiugo kĩa Ngai. Rekei tũmenyerere kĩgongona kĩa Ngai. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku, menyerera mwĩrĩ waku, tondu nĩ hekalu ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera meciria maku, menyerera ngoro yaku, menyerera mwĩrĩ ũyũ waku, nĩ hekalu ya Ngai. Githĩ ndũĩ harĩa mũthithũ waku rĩ? Githĩ ndũĩ indo ciaku cia bata harĩa irĩ? Arĩa marĩ mbere nĩ macokaga thutha. Ithuĩ rekei tugerie maintain number 1. Tutikagwatithanagio ndaĩ, na tutigakĩrwo, na tutikerwo arĩa marĩ akwa nĩ mandegire. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ ũndũ ũrĩa Ngai arenda na kĩgongona gĩake, no ũrĩa aharĩrĩirie gĩkeno kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kũmenya aharĩrĩirie ũndũ Mũmisiri atekwĩrisa, na Mũmisiri ataũkwo nĩ Ngai witũ egũka ihenya. We nĩwe ũgũtũma Mũmisiri ataũkwo nĩ Ngai witũ. Niĩ nĩ niĩ ngũtũma Mũmisiri ataũkwo nĩ Ngai ũrĩa nyendete. Kĩrĩa hithĩte nĩ ndĩkĩrutĩre Ngai. Kĩndũ gĩakwa kĩa bata nĩ ndĩkĩnengere Ngai. Bwana asifiwe sana. Thigiriri nĩ ĩigagĩra mũthithũ. Wĩigĩre mũthithũ wa magongona, wĩigĩre mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai, wĩigĩre mũthithũ wa ũhoro, tondu ũhoro nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ga 23 nĩgetha ndĩkie ndũmĩrĩri ya Ngai njehere, ndikarie maũndũ makwa.
muthenya ucio ri nigukagia njira ya gitwari yumite Misiri igakinya Asuri, nao Asuri mathiage magakinya Misiri, nao a Misiri mathiage magakinya Asuri. Ningi a Misiri ni makahoyaga Ngai me hamwe na Asuri. Ndona raini ino tamekururire wege no ya 23 nigukwira haria hangi tukumihũthĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ti muthenya ucio ri nigukagia njira ya gitwari. Bwana asifiwe sana. Ndukorote mu Ashuri, ndukorote mu Misiri ukiona weta wi mwega muno na ni wagite kuhingiria Jehova mehitwa yake. Ndukorote mu Asuri kana worote mu Misiri na ni wagite gutwarira Jehova kindu giake kia igongona waigua mugambo. Bwana asifiwe sana. Urio hau ukiorota mu Misiri nimegutwitikia magarurukire monire Ngai. Urio hau ukiorota mu Ashuri na nimanyitanire na Misiri mahoe Ngai uria we. We nawe mwana wa thamaki urio haho nyitite indo ciaku ici njigaga gutikehe na Ngai arakwira ni cia kigongona. Ngai arakwira ni cia wira wa Ngai. Rutira Ngai wira, gocithia Ngai na indo ciaku. Mwathani arogoco. Tathikiriria uigue thiini wa kamũra-inĩ ga 24. Muthenya ũcio ri Isiraeli agatuĩka wa gatatũ me hamwe na a Misiri na Asuri, nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũũra o kũu gatagatĩ kayo. Amu Jehova mũnene wa ita nĩ amarathimĩte akoiga atĩrĩ, kũrathimwo ri nĩ andũ akwa a Misiri ona Asuri arĩa ndeyũmbĩire ona Isiraeli arĩa ndegwatĩire matuĩke igai rĩakwa. Nowe wĩ harĩa ũkĩorota kĩ? Mu Misiri. Wĩ harĩa ũkĩorota andũ arĩa maragereria kanitha thĩna-inĩ. Wĩ harĩa ũkĩorota mu Asuri magarũrũkire nĩgetha ũmakĩre rĩ. Twarĩra Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona. Rutĩra Jehova magongona ma hitho. Bwana asifiwe sana. Ingĩkĩria hau ngũmũhe ũhoro wakwa. DJ tamuheta tuherutha. Auro ime
Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Kanani magakire Ngai wao
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa Nding'ũri na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra kwĩroragĩra Theophilus TV ũrutani wa ma ũhoro ũrĩa wa ma kiugo kĩa ma kĩrĩa kĩohoraga kĩrĩa gĩteithagia wĩrorere Theophilus TV ũhoro mũkinyanĩru ũhoro wa Ngai kiugo kĩa Ngai ũngĩkĩona ha o thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai ũgĩthomerwo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai menya nĩwe ũthurĩtwo nĩwe wamũrĩtwo nawe ũtue matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ũrutani witũ ũheani witũ wa ũhoro ũkoragwo umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu Ngai akũhotanĩre ona wĩ mwana mũnyinyi ũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. God bless you. God bless you. God bless you. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Jeremia 17 muhari wa 10 ekuga atiriri, niye mwathani ne niye nduiragia meciria ma andu na ngagaria ngoro ciao, niguo njeke o mundu kuringana na mithire yake na kuringana na ciiko ciake. Koguo ati niwe thuthuragia ngoro na ngoururia maundu maria mahithe meciria. Oguo niguo atari ati ururagia maundu maria mothe mahithe meciria-ini, akamaururia mothe maundu macio mahithe meciria-ini nginya marecho. Ngai eroiga ati mundu ucio mwaganu na angikamwita Ngai akahinga matunda muigwe, acoke erori uthio na kungi na ndamuone. Guku gwa Theophilus TV turakurehera tabarira ya kigongona kia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Amba wigwatire utheru, uthingu na uhoro wa ma. Uhoro uyu mwega uria gukinyagira o handu hothe thi ya ruma. Job 37 ungimirora yothe ni ukuigua wega uria rathie gitaragiria Ngai no tugi wake, wihokeku wake, tha ciake no nene wake. Wiraga ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ruria rurerwo thiini wa Zakaria 2:5 ndungirigirwo na ruirigo ru wina giko. Andu aria ingi makorwo mohetwo ni sexual beds ici, sexual altars ici, makoragwo tia marutaga twira fane makoragwo makirutithio wira muritu ni shaitani. Nyitanagira na Bishop Recho Wangari o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciehanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ mitambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Andu a Ngai muriega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ciama na moriru cionekanaga ku, utugi wa Ngai wonekanaga ku, ndi thiini wa kiugo kia Ngai, ndi thiini wa urutani wa uhoro wa Ngai uria wonekaga thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Utaro wa kiugo kia Ngai ungiuruta ku, ungibona kiugo-ini kia Ngai, ugithomithio ni ndungata cia Ngai Bishop John Githire na Bishop Recho Wangari wa Kuria kana wa Githire. Urutani ucio wiha no ukorire na no wonire thiini wa kiugo kia Ngai kana thiini wa ibuku-ini itheru ria Ngai kugerera mitambo-ini ya Theophilus TV. Theophilus TV, murata wa Ngai, uhoro wa ma, uhoro utari uhinga, uhoro wa Ngai wa guteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amurathime mukirorera Theophilus TV, murata wa Ngai. Thi yothe iguoko-ini kwa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV umenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote.